Ambunge ya makiaria hindi ya kuheana uteithio wa irio itura ria Mutonyora Magumu Kinangofu, Faith Gitau na mũmbunge wa Kinangofu Kwenya Thuku nimokeire utongoria wa kaunti makiuga ni wagite gutungatira muingi uria kwagirire na uracuhirira wira uria urutitwo ni thirikari nene. No kawira wothe ndaruta angi magoka makombirira hau makauga nio mararutire acio ndiraigua mukiuga mabati gwakaira ECD mumeru maruta wira wao makire ciana citu ECD nie kuria ndirekira rami na kuria ndirekira thitima na kuria turetha colleges ta KMTC na university to maundu mau ni ma national government mundu ahinge their bigs tondu wira ni wikaine o mundu wira uria bati gwika atia kana inyu andu akina Kinangofu giki gitu muri andu marigitwo ni horo taru andu akura gitwe ni moyo ni ndarehire project ya irrigation gutingituika tini cukuru ni ya Mutonyora one thakarite uguo ona mangigeria gutinda rugano ni kuwikaine wira ucio ni urutite. Ni maugite tabarira nyingi iria irathie na mbere mwena uyu ni cia thirikari nene na kiria thirikari ya kaunti ngionania no waki wa irathi cia nathari. Tari turarehire kula cia iria maranyuka kuga nio nireke ngwire nginya thoni cia igoto matire. Imagine kula na ni twaheo ni thirikari nene maranyuka kuga ni ciao nigetha mbeca iria maigite marie makauga ni muranyita haha mbeca ciao cia kula mena cio milioni 135 riu tondu ni twarehe cia national government maranyuka kuga ni ciao nigetha mbeca iria ciurire mundu agiteithika ria mbere muciari ndangithie thibitari iria no muhaka utwarwo Kijabi kana utwarwo Naivasha. Haha tuihurite iganda ni ithuĩ turutaga mbeca iria nyingi cia igoti kaunti ya Nyandarua kugera iganda ici cia mbao no mundu angitemwo kana atihio ni undu wothe tondu ni macini ndungiguthuka haha na andu aingi aria manakua to twanatwara andu aingi ni muĩ kamungu ka Kijabi au niho andu aitu mahoragira. Oho thirikari ya kaunti ni yuritio kwandika ataramu wa kuhura ndibu thutha wa mwanake umwe kugwa ndemu-ini na mwiri wake guikara makiria ma thiku 3 mai-ini. Ni matrain anake aitu ku dive twina ciana nyingi muno itari wira na the only need marihirwo cukuru na ciana icio ciathie cia trainwo ku dive ciguteithio nginya guthima mwaki na tariu nginya thaa ici kwina twana twiri turakwirire Ndaragwa ni undu ningi tuhirire mutino-ini wa mwaki. Mundu uria ugutrainwo firefighting niwe ugutrainwo nginya ku dive. So I'm calling the government nginya thirikari nene maoke matuhe a helping hand ni tugie na ciana ciguthie itrainwo ithomithio ku dive na kuruta miri. Handu-ini ha Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua ni njitagwo Jimmy wa Muthoni.